wendani monene na witikiro. Haleluya twakogada, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimere. Tukogada Ngai tondu Roho wake niwe ututeithagia matuko mothe. Haleluya twakugada, haleluya amen, haleluya twakugada turathimere. Jesu niagoka nitukene muno na gikeno kinene na uthethuko. haleluya twakugada, haleluya amen, haleluya twakugada turathimere. Mwathani arogocwo. Nitukwenda gucokeria Mwathani ngatho ni tondu wa gutuhe hamwe na inyuĩ mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũrĩa tũikarĩtie kuma rĩrĩa twĩrĩga haha mũthenya wa Kiumia kũhĩtũkĩra mawĩra tũrutĩte na motungata matiganĩte, no nĩ atuoneire kanya ga gũka nyũmba-inĩ yake tũmũcokerie ngatho ona tũigue kiugo gĩake kĩrĩa gĩtuĩkagĩra hinya hamwe na arĩa maratuonera thĩinĩ wa rũrenda rwitũ. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda Mwathani gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũhete muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona watũruta ciikaro iria tuma na rĩu makinya maitũ nĩ makinyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Twĩna ngatho kũrĩa tũkoretwo twĩna maũndũ maritũ tũhĩtũkĩire kiumia kĩu kĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Amwe makaigua mĩĩrĩ yao ndĩrĩ na hinya, amwe nĩ makoretwo matekũigua wega mĩĩrĩ nĩ kũrwara. Ngai witũ maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wĩtĩkĩre kũmahonia nĩ tondũ we nĩ wohonanagia Ngai witũ. Mĩrigo ĩrĩa tũkoretwo tũrutĩte na tũgakua, ĩmwe nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo namo, kũmwe nĩ ciana citũ, ona kũmwe nĩ mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya o mũthenya. Ngai witũ mĩrigo ĩno yothe twamĩneana kũrĩ we, na tondũ nĩ tũririkanagia na kiugo gĩaku atĩ mĩrigo ĩrĩa yothe tũkoragwo tũkuĩte mĩritũ twamũrehe kũrĩ we nĩ ũtwaũraga Mwathani, tũkahũthĩrwo tũkahota gũthiĩ rũgendo. Ngai witũ ũguo nĩguo tũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtwaũra marĩa mothe matũritũhĩire thĩinĩ wa ngoro citũ ona meciria-inĩ maitũ rĩrĩa tũkoretwo twĩ ciikaro-inĩ icio citũ. Ngai witũ mwene hinya wothe, na rĩrĩa tuona nĩ tuoka Mwathani gĩikaro gĩkĩ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarĩria, ĩtĩkĩra gũtũteithia kũga kũriganĩrwo nĩ kũrĩa wanatũruta kũingĩ ona kũrĩa wanatũrũĩrĩra mbara nyingĩ Mwathani. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe ũtũmĩte tũrũgame ũguo tũtariĩ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Ngoro citũ ciyũrĩtwo nĩ ngatho na gĩkeno na ũgooci tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tuoka Mwathani, tũteithie kwaga gũcoka mĩciĩ-inĩ itũ na mĩrigo na maũndũ marĩa tũkoretwo tũtitikĩte kiumia kĩu kĩrĩkĩtie kũhĩtũka, nĩ tondũ nĩ ũgũtwaũra Mwathani, nĩgetha tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ tũkorwo tũrĩ ahũthĩre nĩ rũgendo, ona nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũgũtwĩhokera ma kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria kuma mũthenya wa rũciũ. Tũkirĩre no tũrekere mehia maitũ Mwathani ma mĩthemba yothe marĩa mangĩgiria wari na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marĩa mangĩgiria ũtũkuhĩrĩrie Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marĩa mangĩgiria warie na ngoro citũ. Nĩkĩo Mwathani tũgũkũhera mbere yaku tũgĩũka nĩgetha tũririkanie kũrĩa tũriganĩirwo, nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku Ngai witũ, na nĩgetha tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku. Gĩtue Mwathani twagũthaitha ũtuoe na ũtũrathime, nĩ tondũ waku Kristo Mwathani tũtwahoya, amen. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya
gĩcigo kĩu kĩa mbere. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirwo nĩ Roho wake tũkĩriria kuuga kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie, na arĩa mekũhota gũikara thĩ tũikare thĩ, tũhoe ihoya rĩu rĩa kũhera. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinanaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame na igũrũ. Kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa agatũĩkana na hinya, Mwathani witũ Ngai witũ tene na tene. Aleluya. Ngai tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkai tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu, mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa.
nĩ ũndũ ũcio ngĩtandakarĩte ngĩkiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani mũrango wa 8 kwanjia kamũhari ga 10 kinya ga 18. Nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku ũkĩaga kũmenyerera maathani make ona matuĩro make ma ciira ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Ũtikanatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne no ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũũra. Ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na mbũri ũkorwo wongererekeire mũno, nacio betha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete mũno, ona indo ciothe iria wĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũgĩrie nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa akũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba ya ũkombo, ona agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania, na warĩ nyamũ cia thĩ ikũhenia ta mwaki, ona ing'aurũ nayo nĩ thĩ nyotu mũno, kũndũ gũtarĩ maaĩ, na nĩwe wakũrutĩire maaĩ ihinga-inĩ rĩa nyaige. Nakuo kũu werũ-inĩ agĩgũtũũria na mana marĩa mathoguo matamenyete ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie, na ningĩ nĩgetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ, nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa makũrigĩrĩria. Nawe ũcoke wĩre ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũcio. No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega o ũũ ta gũtariĩ ũmũthĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani witũ arogocwo. Kiugo gitũ gĩa kerĩ gĩkuma thĩinĩ wa Thesalonike Athesalonike wa kerĩ kwambĩrĩria 12, kwambĩrĩria Thessalonica wa mbere kwambĩrĩria 5 chapter 5 verse 12. Athesalonike wa mbere kwambĩrĩria chapter 5 twambĩrĩrie hau 11, 12, 12, twambĩrĩrie 12. Na rĩrĩ, ariũ a ithe witũ, twamũthaitha atĩ mũtĩage andũ arĩa
mamuno ngogagira makimurutira wira o aria matuitwo arori anyu maundu-ini ma Mwathani makamataraga na mumekagirire muno makiria mukiendaga ni undu wa wira ucio marutaga. Giagai na uiguano thirito-ini yanyu na ningi twamuhatiriria ariu a ithe witu ati mutarage andu aria mathiaga na mithiire itagiriire na mumagiririe aria ahuthu ngoro na mutiragirire aria magite hinya na othe mutige kumathethukira. Menyai mundu ona uriku akanerihiria uru na uru kuri mundu ungi, na hingo ciothe murumanagiririe gwikaga wega inyuene ona gwikaga andu othe wega. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria maundu-ini mothe cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Kei turugame na iguru ithuothe. Turugame na iguru ithuothe. Tunyitanire na Kristiano a thi yothe na aria mathiete mbere itu. Tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa atumu. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, Mwathani witu, waciairwo ni mwiritu wetagwo Mariamu, wagiriru ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontius Pilato, akiamba muti iguru, agikua, agithikwo, agiikuruka kwa aria aku. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai the mwene hinya wothe, ni akoima ku oge kugwacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo Kanitha Mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtawa. Hei tũthiĩ na mbere na Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witu na atongoria othe. Tuma atungatĩri aku magutungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magutungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ we ndumata ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ handĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tuma tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana ta ciũmbe wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroihũrwo nĩ o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa gatandatũ hĩndĩ ya kũriũka. Tũhoe hamwe. Ngai mwene hinya wothe, kĩyo-inĩ gĩa kũhingia wĩra ũrĩa Jesu atũtũmire tũrute, tũteithagie kũririkana Jesu nĩwe ũtũhotithagia na agatũhe mwerekera wa gũtungata. Nĩgũkorwo tũtarĩ nake tũrĩ andũ maremetwo na matarĩ ũũgĩ. Tũheage wega waku, tũhotage kwĩgiritania nawe moritũ-inĩ maitũ mothe, na rĩrĩa twatoria twĩnyihagie nĩguo ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe icokage kũrĩ we, Jesu mũnene witũ na mũthamaki rĩu ona tene na tene. Amen. Kei tũgĩe na ihinda rĩa gũkira. Tũkire ki noguo tũkirĩte, tũhoe Ngai atũhe thayũ ngoro-inĩ citũ, atũhe thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ. Ona no wega tũririkane andũ arĩa matarĩ na thayũ, arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, arĩa mena maũndũ mamakorete ma mĩrimũ na maũndũ maritũ. Tũririkane bamĩrĩ icio Ngai acihe thayũ na ngoro icio Ngai acihe wega wake. Tuthiĩ na mbere na kũririkana bũrũri witũ, Ngai athiĩ na mbere na gũtuonekanĩra.
na tuthii na mbere na kuhoera kanitha wa Ngai nigetha thii na mbere na kurugama na Ngai onekage maundu-ini me mothe. Tukirite ki mbere ya giti giaku gia tha, hinya waku Ngai nungiwitiria. Ngoro citu ni irahea thiini witu ni kumenya ati roho waku e hamwe na ithui. Tugiguthathaiya ni kuri andu tukuririkana meciria-ini maitu, amwe tui muthamaki uri tha na aria angi tutoi. Ni twamambararia o mwe wao hari we. Tugiguthaitha uhonie aria othe arwaru, uriukie aria akuo ngoro-ini ciao, na aria moretwo ni hinya umahe hinya waku, na aria me nduma-ini twaguthaitha umonie utheri. We ukuaga moritu maitu mothe na njira ya mwanya, ona ugatuma kurirwo gwitu kuhingure mieke mieru, ugatunogora tugagia gikeno na thayo uria thi ino itangiheana. Amukira ngatho, riri na ugoci riu na hingo ciothe. Rekei tugwatanire ihoya ria mutheru Chrysostom uria wari mundu mutheru. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni weraniire ati ndi andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku, ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya, o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi, na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Turathie na mbere na kuririkanio na kurutwo uhoro wa mawira maria turutaga mao muthenya, uhoro wa kuikara tugicokagia ngatho ni tondu wa mawira macio, ona ni tondu wa thiini wa mawira macio, ni tondu ni kuhitukira motungata cio matiganite na mawira matiganite nimo matumite tuikare uguo tutarie, tuigue ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa motungata macio. Our canon mahinda makinya, reke tuigue uria kiugo kia Ngai kiroiga na uria iguru riratwira uhoro wa mawira maria turutaga ma muthenya. Tanakinya hau praise and worship, muke mututware kibindi kiu kingi ngetha tucoke tuigue uria Ngai arenda kwaria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Twenda tugoce Ngai witu, tumwire ekaga maundu manene, ageka maundu ma utugi na ma kugegania. Mwathani agocwo. Haleluya. Karohe kega kuri Ngai witu. Haleluya. Wekaga maundu manene, wekaga maundu motugi, wekaga maundu matheru, ukagegania no kamakania. Wekaga maundu manene, wekaga maundu motugi, wekaga maundu matheru, ukagegania no kamene. Wekaga maundu manene, wekaga maundu motugi, wekaga maundu matheru, ukagegania no kamakania. Wekaga maundu manene, wekaga maundu motugi, wekaga maundu matheru, ukagegania no kamakania. Turire Ngai witu karohe kega
iria inene nĩkĩwonira Jordan ĩcokera thutha irĩma irũgarũgage igũrũ itũrũgage ta tũgondu heni nago ikiraga ki ithigithia ona marurume nĩ mũthemba wa nginyo ciaku wekaga maũndũ we nĩ wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania niĩ hinya waku ndũngĩiganana eni na thamaki na ngaige watuire Nebukadnezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova waragia na mũgambo mũceke waragia na ngoro marurume waragia na mũgambo mũnene wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania. Tucheze tu kidogo tu. Nyitana guoko ndũgamia wega niĩ nĩguo nyone mbere maũndũ mothe nĩ magũthira nowe ndũgathira nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mothe nĩ magũthira nowe ndũgathira nĩ wega Mwathani werire Samweli ateragĩra andũ mothe nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩ wega Ngai nĩkũhe rũthanio rwa gũũka kũrĩ we na nĩgũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra nĩ wega Ngai nĩkũhe rũthanio rwa gũũka kũrĩ we
kinyetia Jesu Tidaro Ebeneza Newe moto hei amukera Gado Shito amukera mwadie Keta magegania Nige hota gotareria nige hota gotareria Nige hota gotareria Keta magegania Nige hota gotareria Keta magegania Morori wa Israeli Dore wa eto neto Tamo kae yoge toigwa Ole gete kwa owe Amokera washi Vito Amokera mwadie Keta magerania Nige hota gotareria Nige hota gotareria Nige hota gotareria Keta magerania Nige hota gotareria Keta magerania Utawote obanisi Moto hota neribara Fendera iteregoro Moto hota neramadi Tidaro tore atoria Pona boshito kegega Shashira Yaletwa Utawote obanisi Moto hota neribara Fendera iteregoro Moto hota neramadi Tidaro tore atoria Pona boshito kegega Shashira Yaletwa Uka Keta magegania Nige hota gotareria Nige hota gotareria Nige hota gotareria Keta magegania Nige hota gotareria Keta magegania haya thikĩrĩria no ndaigire gũtũra gwaku mwathi wakwa gũtungate na niĩ Mbere agera mogate okuma Kumaore rwaku Ako hema-inĩ ciaku Ndore tarahaku Jesu Ndore ndogoretio keta mwathi Keta mageganio Ningehota gũtarĩria Ningehota gũtarĩria Ningehota gũtarĩria Keta magegania Ningehota gũtarĩria Jesu Keta magegania tũrenda tũmwĩre Jesu mũtharaba wakwa Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩre niĩ hikĩra mwathani wakwa o maingĩ magũ
Jesu na We kanua follow you, gaku. love you. Mwira nĩ mũtugi. You are so Mwira nĩ worthy. mwĩhokeku. Worthy Mwira of ũyũ our nĩ mwega. praise. Ũyũ watwendire mbere You ya are tũmwende. holy. You are Ũyũ so mighty, ũtũkuagĩra Lord. mĩrigo itũ. You are so Nĩwe twenda able. kũrũmĩrĩra rũciinĩ rũrũ Ngai wega. mũnene. Nĩwe twenda kwĩtania nawe mũthamaki mwega. Tweneana kũrĩ we Jehova Mũthenya Ngai. wa ũmũthĩ. Na nĩguo tũtũmĩre mũthamaki Tũcokeria ngatho mwega. mũthenya wa Twambararia na ũmũthĩ. twatĩre rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ rĩngĩ rĩtwa inene ta rĩaku Wĩ mũthamaki mũtheru, wĩ mwega. mũtheru. Wambarĩte igũrũ rĩa Wagĩrĩire maũndũ mothe. gũkumagio mahinda-inĩ marĩ Wambarĩte mothe. igũrũ rĩa Amũkĩra situations gĩtĩo, ciothe. amũkĩra ngumo, amũkĩra Ngoro citũ ũgooci. nĩ cikwĩrirĩirie rũciinĩ Amũkĩra rũrũ wega. ũgooci witũ Ngai. Meciria maitũ nĩ Ngai makwĩrirĩirie mwega, Ngai mũthamaki mũnene. mwega. Wewe Twende wa gũtwarana gũtĩĩo, nawe. kwambarario, gũtirĩ Wewe Ngai ũngĩ twendire. tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Wethabe thakame ya mũrũ gwa Jesu. Ĩraririe maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre witũ Ngai. Ĩraririe forgiveness of sin upon our lives. Speak healing in our lives. Twenda kũhananio nawe mũthamaki mwega rũciinĩ rũrũ wega. Twenda gũgũtũũrĩra Jehova. Twenda gũtũũra twĩrirĩirie njĩra-inĩ ciaku mũthamaki mwega. Twenda gũtũũra tũrĩaga na tũkanyua njĩra-inĩ ciaku mũthamaki mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ we ndũigananagio. Nĩ thengio nĩ tondũ we ndũhananagio na mũndũ. We wĩ Ngai mahinda mothe. We wĩ Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Samweli waelikana wamutuma kwe Jesi aitanĩrĩrie maguta ma ũthamaki areheirwo nyanake tugucie na hinya no athiĩ gũturumithia rohia othe oke marega kamwana kanini gatagomanĩtie nderu tioeneke wonire tũrĩa tuonete ũgĩtũcagũra ũndũ ũrĩa wa kũgegania ũragire nimo nĩaremete njamba ciothe cia Isiraeli. Samweli waelikana wamutuma kwa Jesi maitanĩrĩrie maguta ma ũthamaki areheirwo nyanake nene na hinya no athiĩ gũturumithia rũhĩa othe oke marega ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria na meciria maitũ. Ti-itherũ Mwathani we wĩ Ngai na ithuĩ tũrĩ andũ, onakorwo maũndũ mamwe marĩa
tugeragira nĩ twĩyũragia ciũria, atũririkania atĩ we wĩ Ngai na mwĩkĩre waku wa maũndũ ũraihanĩrĩirie o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ. Ũkĩririkania ciana cia Isiraeli ũhoro wa wĩhokeku waku, ona ithuĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũtwarĩria andũ aku magĩikara thĩ nĩgetha ũmarĩrie, ĩtĩkĩra kũhũthĩra warĩrie mĩtũrĩre itũ, warĩrie maũndũ marĩa tũragerera na marĩa twĩnyitĩire, warĩrie ngoro citũ, ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya, ũmĩririkanie we wĩ mwĩhokeku, ngoro ĩrĩa ĩrakũmatha ũmĩririkanie we gũtirĩ kũndũ ũtakoragwo, ngoro ĩrĩa ĩrenda gũtirĩrĩrwo ũke ũmĩtirĩrĩre, tondũ we wĩ Ngai na mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ wa magegania. Tũrathime na ũtwĩke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũtikĩhũrĩre Mwathani rũhĩ. Thank you. Thank you. Coke we wĩhũrĩre rũhĩ nĩ gũka. Andũ acio mũrona mena itambaya cia tia kĩama kĩa UDA. Wahota gwĩciria nĩ andũ a kĩama kĩa UDA tondũ marangi macio nĩmo makĩrĩ ma UDA. Rĩu acio marutaga wĩra na ciana na mokĩte nĩgetha nĩ marutĩre igongona. So I want to do that in a very short time. Ngai akĩarĩria ciana cia Isiraeli akĩmera nĩ ndorete kũmũtwara bũrũri wa kĩĩranĩro, na wona ndamũtwara bũrũri ũcio nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna ingĩenda mũtikanariganĩrwo. Thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani mũrango ũcio wa 8 wĩ wothe, no nyende ũikarĩte thĩ wĩ wika ũthome, tondũ nĩ ũrĩ na ciugo ciraria na igatũhatĩrĩria maũndũ matiganĩte. Kwenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũgwati wa kũriganĩrwo wĩhokeku wa Ngai. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũcokagĩria Ngai ngatho na gũkoragwo na ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ ngatho maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka. Mũrango ũcio wa 8, Ngai akĩra ciana cia Isiraeli nĩ ngwenda kũmũtwara karũgendo nĩgetha ndĩmũririkanie nginya hau mũkinyĩte kũrĩa ndĩmũrutĩte. Kuma kamũhari ga kerĩ, Ngai akĩambĩrĩria kũmera taririkanai kũrĩa ndamũgereirie na kũrĩa ndamũtwarire na maũndũ marĩa ndamũgerithĩirie thĩinĩ wamo, ti nĩgetha ndĩmũrage ngoro kana ndĩmũrage, no Ngai arĩ na matanya wa maũndũ merĩ. Wa mbere arĩ na matanya nĩ ekwenda kũgeria ngoro ciao nĩgetha one kana imwendete nĩ ũndũ maũndũ nĩ mega. No ũndũ wa kerĩ akĩenda kũmaririkania we nĩ Ngai na ndagayanaga riri wake na mũndũ, na torĩa twaririkanio mũthenya wa Kiumia, ũngĩyambararia Ngai nĩ okaga agagũikũrũkia. Ngai agĩkĩmera ririkanai mĩaka 40 niĩ nĩ ndatwaranire hamwe na inyuĩ. Thĩinĩ wa mĩaka 40 nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahũtire niĩ nĩ ndamũheire gĩa kũrĩa. Ũguo nĩguo kamũhari ga gatatũ karoiga. Nĩ ndamũheire mana ona mũtoĩ kũrĩa moimaga. Nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ mĩaka 40 mũtiarĩ na nguo cia gũcenjia, no nguo iria mwarĩ nacio mĩaka-inĩ ĩyo 40 itiatarũkire, no ciamũiganire. No ngwenda kũmũririkania atĩ mĩaka ĩyo 40 tondũ mũtiaikarĩte handũ hamwe nĩ mwathiũrũrũkaga. Ũririkane mathiũrũrũkaga kĩrĩma, magathiũrũrũka. Ngai akĩmera gatagatĩ-inĩ ga gũthiũrũrũka, magũrũ manyu matiagĩire na iroruha. Ũguo nĩguo kamũhari ga 4
kararĩkĩrĩria gakoiga mĩaka ĩyo 40 ngĩmũhe gĩa kũrĩa, mĩaka ĩyo 40 nguo cianyu itiatarũkire, mĩaka ĩyo 40 magũrũ manyu ona akorwo nĩ mwathiũrũrũkire matiagĩire iroruha na iratũ iria mwekĩrĩte itiatarũkire. Ngai akĩmera taririkanai, taririkanai. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũrĩ mũtugo wa kũriganĩrwo, nĩ tũriganagĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte, nĩ tũriganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire, nĩ tũriganagĩrwo nĩ irathimo iria Ngai atũrathimĩte nacio, na rĩmwe twariganĩrwo tũkeyambararia, Ngai akarakara agoka ageka maũndũ ma gũtũikũrũkia thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩgetha atũnyihie. Ndarore kana meciria maitũ nĩ megũcoka maririkane kũrĩa Ngai atũrutĩte. Ngai akĩmera ririkanai kũrĩa niĩ ndĩmũrutĩte. Taririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte. Taririkana kuma rĩrĩa waciarirwo Ngai atũrĩte atwaranĩte nawe. Taririkana wĩ kairĩtu kanini, taririkana wĩ kana ga thukuru, taririkana ũkĩona mwanake ũcio na agĩkũhikia arĩa tũhikĩte na tũkahikania ũkĩona mũirĩtu ũkĩhikia. Taririkana Ngai agĩkũrathima na ciana, taririkana Ngai agĩkũhe mawĩra ma kũruta, amwe ona nĩ twaritaire, nĩ twatigire kũrutaga mawĩra macio, rĩu nĩ kũhora tũhoreraga. Ngai aratũririkanai ndũrĩte ndĩ mwĩhokeku. Ririkanai mũtirĩ mwahũta, ririkanai mũtirĩ mwatarũkĩrwo nĩ nguo, ririkanai magũrũ manyu matirĩ hĩndĩ marĩ matarũkĩrwo nĩ iratũ. Ngai akĩmera ririkanai, na mera maririkane. Agĩcoka akĩmera rĩu tondũ nĩ ndamũririkania, rĩu nĩ ngwenda gũkĩmwĩra ũndũ ũmwe. Rĩu nĩ ndorete kũmũtwara bũrũri wa kĩĩranĩro, na nĩ ngwenda kũmũtara atĩ wona mwathiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro nĩ kũrĩ maũndũ ingĩenda mũtikanariganĩrwo. Kamũhari ka mbere ka ibuku rĩa gũcokerithia Maathani mũrango wa 8, Ngai akĩmera menyagĩrĩrai mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa iria ngũmwatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũtũũre na muongerereke rĩrĩa mũgatonya bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro. Ririkanai irĩra iria Ngai anamũhe, ririkanai ũrĩa Ngai anamũmĩrĩria thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Agĩkĩmera ririkanai, nĩ ngwenda rĩu bũrũri ũcio mũgũthiĩ kũingĩra mũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa ndĩmũrutĩte. Kamũhari ga 5 akĩmera maathani marĩa ndamũheire mũmohage thĩinĩ wa ihengere cia ngoro cianyu, mũthiage namo mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ Ngai, kamũhari ka 7, nĩ ekũmũrehe bũrũri mwega wĩ iria na ũũkĩ, bũrũri wĩ mĩtĩ ya mĩkomanga ĩciaraga, bũrũri wĩ tũrũĩ tũthereraga maĩ, bũrũri wĩ gĩkeno, wĩ ituamba njega, kũndũ mũrĩkenagĩra na kũndũ kũrĩ irĩma. Ngai akĩmaririkania bũrũri-inĩ ũcio nĩ mũkahanda mĩthabibũ na nĩ mũkagetha, nĩ mũkahanda mĩtĩ ya mĩkomanga na nĩ mũkagetha, nĩ mũkahanda mĩtĩ ĩrĩa mũkagetha maguta ma olive oil na nĩ mũkagetha. Bũrũri ũcio nĩ ũrĩ iria na ũũkĩ, bũrũri ũcio nĩ bũrũri wĩ mĩgate, kũrĩa mũkarĩaga mĩgate. Ũguo nĩguo kamũhari ga 9 karoiga, mũtikagaga, mũtirĩ kĩndũ mũkaga. Ngai akĩmera kũu nĩkuo ndorete kũmũtwara. Agĩcoka agĩkĩmera arĩa akwa kuma kamũhari ga 10, thikĩrĩriai, rĩrĩa rĩothe mũgathiĩ bũrũri ũcio na mwakinya bũrũri ũcio, tondũ ndamwĩra nĩ mũkarĩa, mũngĩkarĩa na mũhũne, cokeria Ngai wanyu ngatho. In simple terms yameraga mwarĩa mũhumbĩre nda, mũtikae kuonia Ngai nda. Akĩmera kamũhari ga 11, menyagĩrĩrai mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai na mwage kũrũmĩrĩra irĩra cia watho wake iria ngũmwatha mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũndũ ũcio mũhari wa 12 akĩmera mũngĩkarĩa na mũhũne, mũcoke mwake nyũmba njega, mũcoke mũikarĩre mwega,
ng'ondu cianyu na ng'ombe cingĩhe na ndũũru cianyu cingĩhe, mũcoke muonjorithie na mũigithie thĩinĩ wa kũrĩa muonjorithagia. Ngoro yanyu Kamũhari ga 14 ĩgwatwo nĩ mwĩtĩo, ngoro yaku ĩgwatwo nĩ mwĩtĩo. Ũriganĩrwo niĩ nĩ niĩ ngũkinyĩtie haha, ũriganĩrwo kũrĩa ndakũgereirie. Ituamba ciarĩ werũ. Kamũhari ga 15 kũndũ gũtarĩ maĩ. Ũriganĩrwo nĩ ndakũgereirie kũndũ kwarĩ na nyoka, na nyoka icio itiakũrũmire kana igĩgũtuĩra mata. Ũririkane tũng'aurũ tũrĩa twarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio tũtiakũrũmire. Ngĩkũrehe bũrũri mwega, ngĩkũhe mana marĩa moiraga ta mbura. Kamũhari ga 17 agĩkĩmera, wona ndamwĩka ũguo, ngoro cianyu ciuge nĩ hinya wakwa, nĩ ũhoti wakwa ũnginyithĩtie haha. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai agĩkũrathima, Ngai nĩ akũrathimĩte, Ngai nĩ agũkũrathima. Ngai nĩ akũrathimĩte, Ngai agĩkũrathima, Ngai nĩ akũrathimĩte, Ngai nĩ agũkũrathima. Nĩ maita maigana twanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Rĩmwe twanekora mathĩna-inĩ tũkariganĩrwo kwĩ hĩndĩ twarĩ mathĩna-inĩ manene gũkĩra macio na Ngai agĩtũhonokia. Rĩu twekora twĩ thĩna-inĩ, rĩmwe tũgekora twambagĩrĩria kũnegena, tũgekora nĩ twambĩrĩria gũtetia Ngai, tũgekora twekora tũhahana ta tũriganĩirwo. Nĩ kũndũ kũngĩ kũritũ Ngai anatũhonokia, kũndũ kũngĩ Ngai anatũkũra, tũkambĩrĩria kuona ta thĩna ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ tarĩ guo thĩna ũrĩa mũnene mũno. Tũkariganĩrwo kwĩ hĩndĩ Ngai atatũtiganĩirie, kwĩ hĩndĩ ũtarĩ wĩra, kwĩ hĩndĩ ũtarĩ na biacara, kwĩ hĩndĩ ũtarĩ na bamĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ũtarĩ kĩndũ, na agĩkũiguĩra tha, agĩgũtua kĩrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũririkanagia andũ arĩa mauma service icio ingĩ, andũ amwe twĩ haha tiga Ngai nĩ tha atũiguĩrĩire, hunyo ũrĩa tũngĩhunyũkĩte nĩguo ndũrĩ ithabu. Amwe haha tũrĩ aruru nĩ tondũ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha, amwe tũracaina gĩthithi tondũ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha. No nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga tũkariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai witũ atũrutĩte. Ũkariganĩrwo ndwarĩ na wĩra ũcio, ũkariganĩrwo ndwarĩ na biacara ĩyo, ũkariganĩrwo na mũciĩ ũcio ndwarĩ naguo. Ngai agĩkũiguĩra tha, agĩkũhe. Tũkĩnyitwo nĩ mwĩyambarario, tũkĩnyitwo nĩ mwĩthũnũro, tũkĩnyitwo nĩ mwĩtũgĩrio, na tũkĩambĩrĩria kuga nĩkĩo gĩakwa. Nĩ kũrĩa gwitũ ithuĩ bamĩrĩ, tumĩte bamĩrĩ hũraga biacara, koguo gaka nĩ kawĩra karĩa koimĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ. Tũkĩriganĩrwo, ũkĩambĩrĩria kuga niĩ nĩ kũrera ndarerire ciana ciakwa wega, niĩ nĩ njũĩ kũrera, acio angĩ matiũĩ kũrera. Tũgĩkinya hĩndĩ tũkĩambĩrĩria gwĩtĩĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Ngai agĩtwĩra nĩ mũriganĩirwo nĩ kũrĩa ndĩmũrutĩte. Kamũhari ga 19 ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, Ngai akĩmera mũngĩkanariganĩrwo nĩ niĩ na mũrũmĩrĩre ngai ingĩ mwambĩrĩrie gũcithathaiya, ndamumbũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũtakaninwo. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, kwaya gũkorwo na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo mũnabii Hagai andĩkire akiuga mũrĩthũkũmaga mũgaikia mbeca ihana ta ikaingĩra marima-inĩ, mũgekĩra nguo no mũtirĩ hĩndĩ mũkaigua ũrugarĩ, mũkarĩa no mũtirĩ hĩndĩ mũkũhũna, mũgaka nyũmba no gũtirĩ hĩndĩ mũkaikenera. Nĩ kũriganĩrwo twariganĩirwo nĩ Ngai, tũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩa tũrutĩte, tũkĩriganĩrwo nĩ hinya wake, twaiga hinya wa gĩcoka gĩake nĩguo tũkinyĩtie haha, tũkĩambĩrĩria kuona tarĩ kĩo gitũ, tũkĩambĩrĩria kuona tarĩ kwĩrutanĩria gwitũ. Ngai nake tondũ ndeyugithagia agĩtwarithĩria ciana cia Isiraeli ihinda rĩarĩ iritũ rĩa mĩaka 40 nĩgetha amanyihie marigirikane kũrĩa Ngai amarutĩte.
mwendwa wakwa murata wa mwathani kwaya gukorwo undu ucio uragerera muritu Ngai arenda gukunyihia Ngai arenda gukurehe thi nigetha wambiririe kwiyuria haria mwatiganiire na Ngai wambiririe gucaria magomano ma njira haria mworaniirwo na Ngai wambiririe kwiyuria niha ndahanire ta ndariganirwo ni Ngai Ngai ni undu uriku urenda guthomithia no ndu uyu muritu ndiragerera ihinda riri Ngai akimera mungikanariganirwo ndire hindi itakamunina kwaya gukorwo nikio no thiaga wira ndungiukenera tondu riria Ngai utari wira ni wahoyaga no kuma Ngai akuhe wira ukagira ukaringa kamuhingitio ugathie uririkanaga ni kuhoyagwo wi ngari-ini thiini hindi oniguo uririkanaga ni kuhoyagwo kwaya gukorwo Ngai ni onire akuhe biashara ni wariganirwo ni kuria Ngai akurutite ukiriganirwo kwi hindi utendagia kwi muthenya wahinguraga na ndungiendia nari gathwiti kamwe no umuthi uyu ni wendagia umuthi uyu biashara ciaku ni ciagacirire umuthi uyu wira-ini we ona ni uri igweta na ni uri gaturwa tukiriganirwo ni kuria Ngai aturutite na nikio mundu ugwitwo Paul thiini wa ibuku ria Thesalonike murango wa mbere na kamuhari ga gatano ga 12 nginya 18 araturirikanagia maundu-ini me mothe cokagiria Ngai ngatho ndioi kana ni uri wacokeria Ngai ngatho ni hari okinyite muturire-ini na tondu ni tugiaga na Thanksgiving ya muthia wa mwaka ndioi kana ni uri wakira ukeyuria ni yake uroka gucokeria Ngai ngatho niki muthia wa mwaka ndioi kana ni wiyuragia niki kiratuma o kiumia ni ukwenda guka gucokia ngatho Paul akira andu a Thesalonike maundu-ini me mothe ndamerire maundu-ini riria magira ndamerire riria biashara ciagacira ndamerire riria waheo promotion wira-ini ndamerire riria ciana ciaku ciona mawira ciothe Ngai akimera maundu-ini me mothe ikagai atia cokagiria Ngai ngatho Ngai akira ciana cia Isiraeli mutikanariganirwo ni kuria ndimurutite turirikanage o muthenya gwiraga andu aria moima service ye wengi gukorwo wi muoyo muthenya wa umuthi kiu ni kiama gukorwo wi na hinya wa mwiri kiu ni kiama kingi rucio gukorwo ni urokira wi handu ukaroka ndioi kana ni uri waikarania na mundu utari wira arokaga mundu agokaga kwira nie ndiri undu njikaga umenye guthinika kuria mundu ucio athinikaga nena biru irabatara kurihwo ena ciana irabatara guthomithio ena andu mamwetereire kwao gicagi tondu ni oimire gicagi agiuka tauni we akoragwo ari tauni koguo andu a gicagi ni mamwetagirira nigetha mateithie mwana wa ithe witu uria wi haru imite bururi wa Ngeretha ni kuri andu me guku Kenya mamwetagirira nigetha mateithie ndiye kana rituririkanaga kuria Ngai aturutite tumucokagirie ngatho riria wokira waroka biashara-ini ngwiciria nikio muhindi biashara yake kiria kingi gutunga ni Ngai yake tondu aingira biashara-ini ambaga kurutira Ngai wake igongona gutuikaga ona ungikorwo wi hau muhindi akihingura ndangikwenderia atambite kuingira nigetha ambe ahure biashara ambe aririe Ngai wake andu amwe twi haha ono waingira desk-ini yaku ya wobici ndioi kana ni uririkanaga kwira Ngai ni wega ni tondu wa desk ino njikaragira kuri andu aingi muno mareririria gukorwo mari desk-ini ino ni kuri andu aingi ona amwe qualified kungira na matikaragira giti giki njikaragira ndioi kana wahingura biashara ni wiraga mwathani ni ngwenda biashara yo muthi turute nawe ni ngwenda umuthenya wo muthi turute biashara ino nawe Ngai akira ciana cia Isiraeli mutikanariganirwo ni kuria Ngai amurutite mungikariganirwo ni ngamunina endu akwa thiini wa mwathani ni riria muthia watumire ndugu na kigongona giki nigetha gikwaragiririe kirwagirire wira waku
Kirũagĩrĩre biashara yaku, kirũagĩrĩre mũciĩ waku. Ti kũrĩa ũĩ kũhũra biashara, ti kũrĩa ũĩ kũruta wĩra, ti kũrĩa ũĩ kũrera, ti kũrĩa ũĩ kũmenyerera kĩhiko, no nĩ Ngai. Nĩ wega wa Ngai. Ngai akĩmera mũtikanariganĩrwo, mwambĩrĩrie kuuga nĩ hinya wakwa ũnginyĩtie haha. Na no imwe iria iheanagwo igĩkoragwo irĩ ciama na ingĩ ikoragwo ci cia maheni, na ndimenyaga arĩa maheanaga rĩmwe kana nĩ ũndũ monire kana no kũigua maiguire makĩheanwo ta ũrĩa naniĩ ndarũiguire rĩu ndĩrenda kũrũheana. Hiti nĩ yarĩ hũtu. Hiti yahũta ĩgĩkĩhoya, ndiũĩ kana nĩ mũndũ wakĩiguire nĩ ĩrahoya, ndimenyaga niĩ, nĩ ng'ano ici rĩmwe ndũmenyaga iheanagwo tarĩ mũndũ warĩ hau marĩ na hiti. Hiti gũkĩrĩkana nĩ yahoire tondũ yarĩ hũtu. The underlying factor, hiti yarĩ kĩ? Nĩ ũririkanaga rĩrĩa wacaragia wĩra? Nĩ ũririkanaga rĩrĩa wacaragia nginya capital ya kwambĩrĩria biashara? Nĩ ũririkanaga ũgĩtwara maratathi wabici ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ? So hiti ĩgĩkĩra Mwathani, ndagũthaitha ũmũthĩ ndoimagara njĩke atĩa? Nyone. Githĩ tiguo wĩraga Mwathani? Ndoimagara njĩke atĩa? Nyone. Ndahingũra biashara nyone andũ a gwĩka atĩa? Ndarĩma nyone kĩndũ ngũgetha. Rĩu hiti ĩgĩgĩcoka ĩgĩkiumagara. Yoimagara ĩgĩthiĩ ĩgĩkora gacaũ kohetwo. Na tondũ hiti nĩ kĩendete nyama, rĩu hiti ĩyo yona gacaũ kohetwo, rĩu ĩgĩgathiũrũrũka rĩa mbere, ĩgĩthiũrũrũka rĩa kerĩ, kĩambĩrĩria kuga ona inyuĩ nĩ mũgeragia, atĩ mugaga Ngai nĩ aheanaga. Gaka nowe weka atĩa? Nowe wahe. Gaka nowe wahe kweli. Ndũririkanaga ũrĩa ugaga we, wĩra ũyũ kweli nĩ Ngai wanyoneire. Katarĩ kĩo gĩakwa, katarĩ gũthoma, katarĩ ũndũ ndathire nginya gĩthomo kĩa igũrũ. We, katarĩ kũrĩa njũyaine na ng'ania, katarĩ kĩo ndĩ haha. Hiti gĩkĩambĩrĩria gwĩtĩĩa na mwĩthũnũro. Ĩgĩcoka ĩkiuga rĩu tondũ nĩ ndona gĩa kũrĩa, rĩu kĩrĩa ngwĩka, ndikwenda kwambĩrĩra na nyama, kwenda kũrigia na nyama, ndigia na top layer ya nyama. Ĩgĩkiuga ngwambĩrĩra kũrĩa mũkanda, nĩgetha ndigie na kĩ? Na nyama. No nĩ gacaũ ĩreka atĩa? Gacaũ no kararũgarũga. Hiti ĩkĩrĩa mũkanda. Rĩrĩa mũkanda watuĩkire, gacaũ nako karĩ na ihoya. O ũguo hiti yarĩ na ihoya, ona gacaũ karĩ na kĩ? Nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũhoyaga ũbutwo wĩra we, nĩgetha aikarĩre hau ũrĩ. Nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmũthĩ arahoya na arĩkorwo ng'ania no abu, nĩgetha njikarĩre gĩtĩ kĩu ekaga atĩa? Nĩ kũrĩ mũndũ ũrahoya ũhinge biashara ĩyo, nĩgetha rũciũ akore mwene amwĩre ngomborithia nduka ĩrĩkũ? So hiti nĩ yahoyaga, no na gacaũ rĩrĩa konire hiti nĩ kambĩrĩirie gwĩka atĩa? Kũhoya. Waiguaga ta gwathire atĩa? Tondũ nawe nĩ ndona ta waiguĩte karũgano gaka. Waiguire ta gwathire atĩa finally? Andũ arĩa mamũganagĩra mamwĩraga atĩa? Mamwĩraga gwathire atĩa? Atĩ gacaũ nĩ kĩĩ gekire? Nĩ gũthiĩ gathire. Gathiĩ hiti ĩgĩcoka ho ĩngĩ, Mwathani ndiuma serious, nĩ njũĩ nĩwe ũheanaga, njokeria. Kunyenyekea na ku
kuboneka mbele zako. Bwana asifiwe. Tũgũkena na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra nene na njĩra tũkũigua. Our canon Ngai arothi na mbere na gũkũhũthĩra. Ihinda rĩrĩ tũkwenda gwĩta andũ arĩa othe mena tithe na iheo mangĩrehera Ngai. We wothe ũkwĩharĩrĩirie, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku. Praise and worship matũhe rwĩmbo nĩgetha na ithuothe tũkwĩharĩrĩirie kũrehe iheo citũ mbere ya Ngai tũcirehe. Daudi aikarire thĩ agĩka mathabu mawendo ũrĩa nire wamwendete naguo, bara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire, ngũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri, ndarora harĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri, ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri, ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri, ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri. Tũkĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ĩrĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rwĩmbo rwa mũhothi rũcinĩ tũhande. Leo cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehera matega maitũ, tware maja tũgakena mũno tũmũrehere, tware maja tũgakena mũno tũmũrehere, tuhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho, twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehera magetha maitũ, tware maja tũgakena mũno tũmũrehera, tware maja tũgakena mũno tũmũrehera, tware tũnamũrũmĩrĩre ona muona thĩna na kĩeha kaingĩ, twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehera magetha maitũ, twarehe maja tũgakena mũno twamũrehera, twarehe maja tũgakena mũno twamũrehera. Nĩtũkwenda Mwathani kũgatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa ũtwĩkaga, ona rĩrĩa tũtagĩte gwĩka kwenda gwaku Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũkiragĩrĩria na njĩra nene. Nĩtũkwenda gũkũgatha na gũkumia nĩ tondũ wa ndungata ciaku aya marũgamĩte, angĩ magaturia maru mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani, amwe mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire thĩinĩ wa ũtũũro wao, mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa namatuga, mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa namahonia, mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa mekĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, angĩ mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutaga ma o mũthenya, mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kumagananagia hamwe nao na ũkamacokia cikaro-inĩ ciao.
mokite gukwira ni wega ni tondu ni ukoretwo ukimahe wega waku wa kuigana ona thayu uria umaga na kuri we ona kuria mambatite miambato na miikuruko ya maundu ma muturire Ngai witu ukamahotanira na ukamaruirira amukira ngatho ciao ni wega Mwathani ni tondu ukoretwo wi mwena wao ni tondu maruirire bara cia mithemba mingi na nikio Ngai witu mokite rucini rwa umuthi mbere ya kigongona giaku gukwira ni wega itikira kwamukira ngatho ciao kuma oriko-ini wa ngoro ciao Ngai witu mwene hinya wothe ni wega ni tondu ni marahurire na maruta cikaro iria moima na moima na matanya maguka kigongona-ini giaku gugucokeria ngatho Ngai itikira kwamukira ngatho ciao ni wega ni tondu wa maundu maria Mwathani umekire thiini wa muturire wao kuri mokite na gicunji gia 10 Mwathani ni tondu wa gugucokeria ngatho ni tondu kuhitukira mawira maria marutaga amwe ni kwandikwo angi ni biashara mahuraga ona angi marutaga mawira ngurani Ngai witu na kuu ni monete umithio kuringana na mawira macio marutaga na mokite na gicunji gia 10 Mwathani ni tondu kiugo giaku niguo gituririkanagia guka nyumba-ini yaku na gicunji citu cia 10 na nigetha icio ingi twatigwo nacio gicunji kia 90 Mwathani tugithii maundu-ini maitu tugicihuthira Ngai witu ituikaga uteithio thiini wa miturire itu na nigetha tukenaga na tugocage ritwa riaku amukira icunji ciao cia 10 Mwathani ana meko mokite ni tondu wa kuruta magongona ni tondu wa maundu meteire kuma na kuri we Ngai witu witikire kumaririkana amwe makarutira ciana ciao magongona turia ndungata yaku Ayubu ekaga ni tondu wa ciana ciao Ngai witu witikire kwamukira magongona macio indo ici Mwathani marehe kigongona-ini giaku Ngai witu maundu watha ciaku witikire guciamura na gucitheria ni tondu ciatigithukania na iria ingi tutigitwo nacio thiini wa ndungata ciaku Mwathani witikire guciamukira na gucitheria itungataga wira uria urigocithagia ritwa riaku aria mena matanya ma ukaheana icunji ciao cia 10 na gucokia ngatho ona magongona maria mangiruta ni tondu wa utungata wa wira waku Mwathani witikire kumonekera na kumahingurira njira ciaku cia kuona uteithio Mwathani thina mbere na kumaririkana kumeka wega hamwe na uguo Mwathani kwina mihothi arutwo ni ndungata ciaku ona memukire ici no cionereria ciaku ati Ngai witu indo ciothe niwe utuheaga ni tondu gutire kindu kimwe ona kimwe twinakio tiga kiria twamukirite kuma guoko-ini gwaku Ngai witu ni twaciambararia kuri Mwathani uciamukire no citherie itungata wira uria rigocithagia ritwa riaku Mwathani na tondu ni twaciheana Mwathani uteithie ngoro citu kwaga gucirumirira ni tondu iguthi kuruta wira uria rigocithagia ritwa riaku Mwathani gicioe Mwathani tungata wira waku na ithuĩ tũrigagi na kĩrathimo kĩrĩa kiuma na kũrĩ we tũhoe ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu Mwathani na mũhonokia witũ amen. Rehema ja tugakena mũno twamũrehera twarehema ja tugakena mũno twamũrehera. Tuikare thĩ andũ arĩa mũkũhota gũkinyia maitho manyu screen-inĩ mwĩroragĩre matangatho tondũ tũtirĩ na itangatho ona rĩmwe rĩerũ rĩu mũgĩka ũguo mũnjĩtĩkĩrie njĩte arutani a Sunday school na mentors a teenagers moke nigetha ndute igongona rĩrĩa matarĩ kuo tũkĩrĩruta nigetha tũmahe rũtha rwa gũtungata ciana citũ. Andũ aya mũrona rĩu andũ a Sunday school moke mwena ũyũ wakwa wa ũmotho na teenagers nao moke mwena wa ũrĩo. Andũ aya mũrona nĩo makoragwo mena ciana citũ. Rorai na kũrĩa, rorai na kũu nĩgetha andũ aya mone andũ arĩa makoragwo na ciana ciao kana ciana cia ciana ciao. Rĩu andũ aya nĩo makoragwo na ciana citũ. Sorry Doreen, pole kwa sababu tunaongea Kikuyu. Ni sawa tu? Haya, sawa. Tunaendelea tu. Sawa. Rĩu ngwĩciria ndaria Gĩkũyũ. Rĩu
ndinaririkana kũmũtaũrĩra nĩgetha amenye ũrĩa ndoiga. So andũ aya makoragwo na ciana citũ na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wao kwĩrutĩra na kwĩheana nĩ ũndũ wa gũtungata ciana. Rĩu rorai na gũkũ. Rĩu mũcoke mũkinye ikinya rĩmwe thutha. Mũkinye ikinya rĩmwe thutha nĩgetha Alex na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthae rĩu moke rĩu mambe mamũneane. Kawatiga kamero na niĩ ndirakũnengera gakwa. We are on page 4. We are on page 4. Turambĩrĩra na andũ a Sunday school. On behalf of Sunday School Mugumoine, teachers, paris and Cathedral Archdeaconry, we present these Sunday school teachers who have been actively involved in teaching Sunday school children in our church so that they may recommit themselves in this ministry and be dedicated for the same. Githae, take care that these Sunday school teachers you have brought to us are prepared and they are called to the task of taking care of Sunday school children in our church. We have inquired about them to the best of our knowledge. They have answered God's call to serve in the children ministry, committing themselves to faithfully teach the word of God, to model Christian-like character, and to nurture young hearts in faith and hope and love. Thank you. Haya, hũrĩrai arutani a Sunday school rũhĩ. The teens. On behalf of ACK St. Monica's Mugumoine Parish and Cathedral Archdeaconry, we present these teens mentors who have been actively involved in mentoring teenagers in our churches so that they may recommit themselves in this ministry, be dedicated for the same. Alex, take care. Menyerera. Ati andũ aya wandehera haha makorwo nĩ metĩtwo kũna na nĩ maharĩrĩirio nĩ ũndũ wa wĩra wa teenagers thĩinĩ wa kanitha witũ. We have inquired about them to the best of our knowledge. They have answered God's call to serve in the teens ministry as mentors, committing themselves to faithfully teach the word of God, to model Christ-like character, and to nurture young hearts in faith, hope, and love. Thank you. Now I want to address both of you, all of you together. I want to do it together. Brothers and sisters in the Lord, God's holy church requires those taking up such ministry of Sunday school children and teens that they should be ready and willing to commit themselves to become useful vessels of the church. We are reminded of Jesus' call to his disciples, "Let the children come to me," as stated in Matthew 19, Mark 10, and Luke 18. Here, Jesus highlights his love for the children and teenagers and his instruction not to hinder them and emphasizing that the kingdom of heaven belongs to them. Beloved, as servants in the Sunday school and teens ministry, you are entrusted with the gospel. You are reminded of Paul's words to the church in Corinth and Timothy, saying, "It is required of those who have been given trust that they prove faithful." I thank Jesus Christ our Lord, who has given me strength and considered me trustworthy, appointing me to his service. Before I commission you to this noble ministry, you must promise that you are ready to serve God in this ministry out of your own will and conviction that God has called you, and that through it the church of Jesus Christ will continue to grow and the name of God edified through your ministry. As Sunday school teachers and teens mentors, you have come before God to reaffirm your calling to teach the word of God faithfully to the Sunday school children and teenagers,
to guide and empower them, and especially the next generation. This task before you is great, is a ministry rich with God's grace and blessings. So that we may know that you are ready, I will now put you to these questions in the presence of God. Will you accept this calling and ministry, and will you commit yourself to the task and responsibility in the confidence that comes from God? Sit atusikii vizuri. Will you carry out your ministry in accordance with the Holy Scripture and the guidance of the Constitution of the Anglican Church of Kenya? Do you commit yourselves to be faithful in teaching God's words, to be diligent and reliable in your duties as Sunday school teacher and teens mentor, to shape your life and role model others in word, deed, and to demonstrate Christ's love for the children and teenagers entrusted to your care? Will you strive to model Christian character in your life, guiding children and teenagers in love, humility, obedience, and reverence for God? Will you endeavor in all things to conduct yourself as it is fitting for an ambassador and servant of Jesus Christ? Do you promise to prayerfully prepare yourselves well, continually seeking God's wisdom and guidance and strength? Will you pray for your children and care for their spiritual growth and well-being so that they can become like Christ? Will you serve under the assignment and jurisdiction of your church parish to which you are called to? Do you commit yourself to be approachable, loving, and patient and compassionate towards children you serve? Will you obey your bishop? Namsikiza vizuri. Will you obey your bishop, your archdeacon, your vicar, and all those who have entrusted with oversight over your ministry in all things lawful and just? With the help of God, I will. Finally, will you accept the discipline of the church where and when your conduct necessitates that? I will happily accept it. Thank you. Now, haya msimame hapa kwa laini wote. Simameni kwa laini wote. Sasa uinue mkono wako wa kulia ama uinue mkono wako wa kulia. If you are a Sunday school teacher, then you do that prayer that is on page 7. If you are a teen mentor, you go to page 9. Make that promise mbele ya Ngai. 1, 2, go. Haujamaliza vizuri, maliza vizuri. Thank you. Continue with the next one. I commit myself to approachable, loving, and patient, demonstrating God's love through my word and actions. I will work with partnership with parents. I will faithfully serve, seeking always to glorify Him in all that I do. Ebu maliza vizuri. So help me God. Thank you. I charge you, brothers and sisters, that as you recommit yourselves to this holy calling, be careful that you will do it with faithfulness and joy as you shepherd the flock entrusted to you, not under compassion, but willingly and love. Be teachers and mentors of godly character.
Be above reproach, faithful, self-controlled, and respectable. Go therefore and serve God to the lost children and teenagers. Share God's love together with them. To the lonely children and mentors, offer friendship and welcome them into God's family. To the displaced, show God's care and provision. To the disrespected, affirm their worth in Christ. To the dying, share eternal hope and comfort. To the trapped, bring freedom through God's truth. To the broken, offer healing and restoration. May your lives reflect Christ's love and truth as you nurture children and teens entrusted under your care. And as you do that, may God be with you as you carry out this ministry with love and care in Jesus' name. Amen. And you say, Amen. Amen. And brothers and sisters, as the Father anointed you, we now anoint you to serve as teens, mentors, and Sunday school children. May this anointing oil raise a fragrance in your ministry that you will attract many to the kingdom of God. As we anoint you, may the Lord bless you. May the Lord keep you through Jesus Christ, our Lord. Amen. Amen. Nitafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya oh, nitafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya oh, nitafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Let us pray. Almighty God, we commend to you these your servants whom we have anointed and dedicated for the ministry of children and teenagers. We pray that their lives, their families, what they do will always be fruitful. Grant them strength and wisdom as they balance ministry, family, and personal responsibilities and career. Grant them abundant grace and strength to fulfill. Fill them with wisdom, patience, and love as they guide the young hearts to grow in fellow and follow Jesus Christ. May their labor never be in vain. And as you promised that your work will never be in vain, we pray that you will be together with these your servants. We commit them into your able hands, O Lord. We commit bless their families with understanding. Sometimes this work may necessitate that they leave family responsibilities so that they can come and minister. Give them your strength. Give them your grace. Give them your zeal and their zeal this year. Meet their needs, Jehovah God. Those needs that may make them fruitful and effective in this ministry. Meet them. Bless them and bless their going out and their coming in. We now dedicate and commit them for your service here for St. Monica's Mogumoini. And we bless them and bless their ministry. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the church says, Amen. Amen. Tuwapigie makofi wanapoamka, niachiwe Jane. Then hao wengine waketi.
Hao wengine waketi, asanteni. Hii ni ya nani? Oh, sio yangu hii. Hii ni ya nani? Oh, ni ya huyu. Haya, enda na hizi, ni wewe umetoa. Asante sana. Thank you so much teachers for that. Then Jane, over to you. Thank you Canon. Nĩ tondũ wa kahinda gaka watũhe. I appreciate, I do not take it for granted. Kanitha Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ma Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩkĩo tũrĩ muoyo mahinda-inĩ maya, nĩkĩo tũrĩ na mĩhũmũ ya muoyo. Ũmũthĩ nĩ mweri 10 wa gatano, nĩ Sunday ya kerĩ ya mweri wa gatano, na nĩ mũthenya ũrĩa tũkũngũyagĩra Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Koguo ndĩ haha handũ-inĩ ha kĩama gĩa MU ku wish all the mothers arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai Happy Mother's Day, na handũ-inĩ haitũ ithuothe na handũ-inĩ ha kĩama kĩa Mothers Union nĩ tũrenda kũ-recognize kana gũtambũra atumia othe marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ ngũhoya Becky na Rahab matũhe kĩheo kĩnini tũkĩrutĩte na wendo mũingĩ mũno harĩ o ũmwe witũ, na nĩ tũkũhoya arĩa tuma thĩinĩ wa Kiswahili, arĩa tuma thĩinĩ wa yuthi, na arĩa tuma thĩinĩ wa English service, nĩ tondũ aingĩ itũ nĩ tũnengeretwo tafadhali tũtikoe rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ, nĩgetha tũgĩe na kamweke ga kũnengera o ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Atumia nĩ tũmwendete na kahinda gaka nĩ kũrĩa tũrera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩra maingĩ mega marĩa atwĩhokeire, na nĩ tũmarutaga tũgatungata family citũ, tũgatungata kanitha wa Ngai, tũgatungata bũrũri witũ o tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani agocwo. Koguo ta kanitha na ta Mothers Union tuoka kũmũra nĩ tũmwendete na tũkahoya Ngai tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Koguo kĩheo kĩu twamũnengera nĩ kĩrutĩtwo na wendo mũingĩ mũno, na nĩ ndĩrona o mamu haha ona arĩ nako kahana ota kau tũramũnengera, ngũhũpua mũnengere kareta hanaine, nĩ tondũ o mamu already nĩ tuona nĩ mũndũ uramenya maũndũ, nĩ tondũ already arĩ na gake. I thank you so much. Otherwise, God bless you. I wish all of us happy Mother's Day. God bless you. Thank you. Mutikihurire. Thank you so much. Wako heoti koige. Wako heoti ko praitha witũ githe ndona ithuĩ twĩkonotete. Rĩu kai wagĩikia katika gũikia bagi tumũra wĩyohe. Tũtirathiĩ kwĩyoherwo nyũmba. Gaka kareyoherwo gũkũ. Iratathi rĩa naironi ũrĩtige hau gĩtĩ-inĩ. Nona wa mũhĩa nĩ anyua gĩake mũtwe. Ona mwarĩ wa Virginia gũtũra ririkanaga ũkage maita maingĩ. Thank you so much for coming. As you go back, please take our greetings. We appreciate gũkorwo twĩ nawe. Thank you nĩ kũ-make mom a smile. She is akenete mũno wiki ĩyo ũkoretwo gũkũ rĩ. Ona gathithi nĩ gatheũkĩte. Wĩyohe. O wagacaũ kaĩ ũtarĩ. Ndĩrenda wĩyohe, ndĩrenda ũtumũre. Gaka gatiratumũrĩrwo mũciĩ. Gaka mũndũ arathiĩ eyohete, no wĩyohe mũtwe, no wĩyohe ngingo, no wĩyohe magũrũ, tika magũrũ. Tika magũrũ. Nĩ ngũkĩhoya na ithuĩ mũthenya wa athuri. Paul, nĩ ngũkĩhoya na ithuĩ mũthenya wa athuri rĩ. Tũgakĩririkanwo ona tũngĩririkanwo na thuti rĩ. Ona ithuĩ no tũkene. Thank you mũno. Mũtikĩhũrĩre rũhonge rwa Mothers Union rũhĩ. Amaitũ nĩ tũmũkenagĩra na nĩ tũmũkũngũyagĩra. Tiga nĩ inyuĩ haha tũrĩ tũtingĩkinyĩte. So on behalf ya ciana cianyu imwe itirĩ gũkũ, please accept our message of happy mothers. From all of us kuma kanitha-inĩ, we tell you happy mothers
and we wish you many more years mutũre nĩgetha o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga mũkanona ciana cia ciana cianyu. Rĩu Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kĩrũgamei na igũrũ nĩgetha tũhoe. Thank you so much wa Kariuki. We continue to pray. Tuthiĩ na mbere kũhoera Akristiano. Nĩ tũrĩ na Akristiano kadhaa maiguĩte mĩrĩ ũru. Nĩ tũrĩ na Akristiano amwe andũ endwa ao maiguĩte ũru nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmatungatĩra. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũtungatĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, kũrĩ nyĩmbo iria tũinĩte, kũrĩ mahoya tũhoete, tũkĩigua kiugo gĩaku ũgĩtũririkania ũhoro wa wĩhokeku waku na ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kũririkana maũndũ marĩa Mwathani ũtwĩkĩire na kũrĩa ũtũrutĩte. Ona rĩmwe rĩrĩa twagerera mahinda-inĩ maritũ Mwathani ũgatũririkania atĩ kwĩ hĩndĩ twarĩ hatĩka-inĩ na Mwathani ũgĩtũhonokia na ũgĩtũhatũra. Nĩ ũndũ ũcio na maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera maratũnina mwĩhoko kana makoraga ngoro citũ ngoro, ithuĩ ona andũ arĩa twĩtainwo hamwe nao, ona amwe arĩa maratũrorera na maratũfollow service ici online, twahoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũririkana. Ũtũteithagia o mũthenya gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũheaga na marĩa twĩkaga. Twaroka mawĩra-inĩ maitũ na kũrĩa tũrokaga o mũthenya, ũgatũteaga mweke wa gũgũcokeria ngatho na gũkwĩraga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ tũrathimaga. Na rĩu Mwathani ũtue moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime. Thank you nĩ tondũ wa a maitũ othe arĩa othe metagwo maitũ. Twamambararia moko-inĩ maku Ngai na twahoya kĩrathimo. Na nĩgetha ciana iria ciatũmire metwo maitũ itũũre irĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wao, na itũũre irĩ gĩkeno rĩrĩa rĩothe maciĩciria, irĩ kũraya na irĩ gũkuhĩ. Wega waku na kĩrathimo gĩaku ikoragwo irĩ hamwe na ciana ciao. Ĩtĩkĩra kũrathima ithe witũ wa igũrũ o ũmwe witũ. Ũgĩtũririkana nĩ tũkwenda kũmũririkana mwarĩ wa ithe witũ Virginia. Nĩ tũkwenda kũrũgama hamwe nake nĩ tondũ wa sister yake ũrĩa ũkoretwo arĩ na thĩna wa mwĩrĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩno ya gũtungatĩrwo na hĩndĩ ĩno ya kũnyua ndawa, we Ngai ũratwĩrire gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremagwo, na tondũ nĩ ũgarũraga maũndũ ona marĩa tuonaga ithuĩ ta matangĩhotekeka. Cerera mwarĩ wa ithe witũ ũyũ arĩ gĩtanda-inĩ kĩa mũciĩ, na rĩmwe rĩrĩa gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa review. Twamũhoera wega waku na kĩrathimo gĩaku. Ona arĩa angĩ ithe witũ wa igũrũ mangĩkorwo marĩ mĩciĩ nĩ tondũ nĩ maiguĩte mĩrĩ ũru, twamaririkana na kũrĩ we. Wĩtĩkĩre ithe witũ wa igũrũ gũthiĩ ũkĩmarathimaga ona gũthiĩ ũkĩmatungatagĩra. No hiũhie ihinda rĩao rĩa kũhona nĩgetha Mwathani matũcokerere na macokerere mawĩra marĩa ũmetĩire, na nĩgetha ithuothe tũgoce na tũkumie rĩtwa rĩaku. Ũguo noguo tũkwenda kũnyitanĩra na mwarĩ wa ithe witũ Peris ũrĩa ũratigirwo nĩ sister yake, na nĩgetha hĩndĩ ĩno marathiĩ na mbere kũhonia kĩronda gĩa gũtigwo nĩ mwarĩ wa nyina. Wega waku na kĩrathimo gĩaku ikorwo irĩ hamwe nake. Twakĩneana moko-inĩ maku Mwathani, ithuothe ũtũririkane, wĩtĩkĩre gũtũcerera thĩinĩ wa mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Kũrĩa tũngĩkorwo tũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, twahoya ũtuongerere hinya. Kũrĩa tũngĩkorwo tũrĩtwo nĩ wega waku Mwathani ũtũcokerie. Kũrĩa tũngĩkorwo tũkinyĩte mũico nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũcemanĩtie namo kana tuonete, ona kana nĩ ũndũ wa ndeto tũiguĩte na matũ maitũ igatũraga ngoro na igatũnina hinya, twahoya kũrũgamio rĩngĩ nĩwe. Twerereka Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ ũgatũnyitĩrĩra. Tũnyitĩrĩre ithe witũ wa igũrũ nĩgetha tũhote kwĩrũgamia. Tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na mwarĩ wa ithe witũ Virginia ũrĩa ũkĩte na ũrarĩ holiday thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona rĩu akĩharĩria gũcoka bũrũri-inĩ wa Ngeretha mũthenya wa kiumia gĩkĩ gĩgũka. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtwarane hamwe nake, ũmũgitĩre rĩrĩa gũkorwo agĩthiĩ na bara na rĩera-inĩ, na wona akinya bũrũri-inĩ wa Ngeretha ũrĩ mũhe mweke wa gũgũcokeria ngatho. Ũmũrathime na ũrathime mawĩra marĩa arutaga arĩ bũrũri-inĩ ũcio, wĩtĩkĩre kũmũkinyagĩria wega waku na kĩrathimo gĩaku. Ithuothe Mwathani wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũrathima. Tũkiumagara ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũrathime na ũtwĩke wega. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai,
ndamuneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũgitĩre na amũmenyerere. Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake nĩgetha amũkenie. Mwathani witũ aroeheria nduma ya mũthemba wothe mbere ya makinya manyu. Mwathani witũ aromũrathima mũkĩruta mawĩra marĩa mũkũruta kiumia-inĩ gĩkĩ. Aromũgitĩra na aromũmenyerera kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya. Aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie. Arocemania na mabataro na merirĩria ma ngoro cianyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Mũgĩe na wiki njega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane siku ya Jumapili kana thĩinĩ wa mahoya. Ũndongorie Mwathani Jesũ nĩruo rwĩmbo rwitũ rwa kũinũka. Ũndongorie Mwathani Jesũ. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie, narĩo rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo, rũĩ rwa gĩkũrũ tingĩmakia, akandingia o wega, ndonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa eranĩire, ta ũrĩa eranĩire. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩ